Twaingĩra menopause rĩ, nĩ kuga rĩu ndararuta estrogen. Estrogen ndararuta itumbĩ, ndararuta progesterone, tondũ estrogen na progesterone nĩcio hormone cia mũtumia. Koguo nĩkĩ ekũigua atiga kũruta? Kĩrĩa common mũno nĩ hot flashes. Hot flashes. Hot nĩ flashes na Gĩkũyũ nĩ? Nĩ ũkaigua kĩũrugarĩ, hamwe mamĩtaga kĩrumbera, ũkaigua kĩũrugarĩ gĩoka, maita maingĩ gĩũkaga ũthiũ na gĩthũri, gĩgaikara kĩndũ ndagĩka 4 gĩkora. Geithĩka mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura, ngagũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ oro rĩngĩ kwĩ mũthenya wa Friday rĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ tũnyitanĩire na ndagĩtarĩ Kamau Mumbura ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa atumia na nĩwe ũkoragwo haha nĩgetha agatũthomithia ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa atumia. Karibu sana, rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura, na ũririkane ũkĩrorera tabarĩra ici gũ-subscribe hau harĩ na button ya red, ĩtĩkĩra kũmĩhihinya, nĩyo nĩyo support ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩnengera kĩrathi gĩkĩ na njĩra nene mũno, nĩgetha hĩndĩ ciothe rĩrĩa twekĩra video ũgakorwo ũkĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ tũikarĩte haha ũrona ndĩ setup ĩhana ya thibitarĩ tũkĩaria ũhoro wa menopause. Ĩno nĩ request yatũmĩtwo nĩ andũ ta atatũ kũrĩa mwena wa inbox makĩũria hĩndĩ ĩngĩ Karo iyai mũkaria na ndagĩtarĩ ũhoro wa menopause, na nĩkĩo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhungura thĩinĩ wa topic ĩyo nĩgetha tũkũhĩgie we mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. No tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti twambe tũcokerie ngatho kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes tondũ nĩyo ĩhotithĩtie kĩrathi gĩkĩ gũkorwo gĩgĩka tabarĩra ta ici, tũkamacokeria ngatho na nĩo maragwĩtĩra mĩgũnda kũrĩa mwena wa Sagana. Mĩgũnda ĩyo ĩrĩ harĩa mwena wa Makutano behind Destination Hotel na ni just like a kilometer from the dual carriageway ya kuma Keno gũthiĩ Marua, na mĩgũnda ĩno nĩ ya 50 by 100 na tũramĩendia na thogora wa ciringi 500,000 na nĩ inclusive of title deed. Ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩmanjĩka kĩu nĩ tũrakũhe ihinda rĩa mĩeri 6 nĩgetha ũrĩhe na installments. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Pauline wa Brico Homes kũhĩtũkĩra 0721 077 077 na oro ningĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria ngatho tabarĩra ya ũmũthĩ tũmĩtabanĩirie thĩinĩ wa cukuru wa East African Institute of Home Care Management na nĩ maraheana kothi ya health care assistant. Kothi ĩno ĩrathomwo na ihinda rĩa mĩeri 3, nayo mĩeri 2 ũgathiĩ internship thĩinĩ wa thibitarĩ recognized gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ũngĩenda gũkorwo ũgĩthoma kothi ĩno, if you are interested, no ũkorwo ũkĩhũra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku, na thukuru ĩno ĩrĩ mwena wa Githurai 45. Koguo reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ tũnyite ũgeni ndagĩtarĩ nĩgetha akorwo agĩtũthomithia ũhoro wa menopause. Ĩta mũndũ ũcio ũngĩ ũngĩenda athome hamwe na ithuĩ, no ũngĩhota ona karamu na karatathi nĩ njega tondũ rĩrĩa mũndũ andĩka ũndũ nĩ ũhotaga gũ stick thĩinĩ wa meciria make nĩgetha tũthome tũrĩ hamwe. Hi daktari. Hi, how are you? Niko salama sana, karibu sana. Thank you. Thĩinĩ wa kĩrathi tũtiĩrĩga gũkorwo gũkũ. Ĩĩ, ũrĩa kwĩna ũtheri. Nĩguo nĩguo nĩ kũndũ kwega. Karibu sana na ũgeithie mwĩroreri witũ wa kĩrathi nĩgetha twambĩrĩrie. Thank you Karo. Thank you mwĩroreri. Karibu kĩrathi tũthome hamwe. Nĩguo na ũmũthĩ ndagĩtarĩ ndamera tũraria ũhoro wa menopause tondũ nĩ makoretwo magũtũmĩra request ĩyo, so first and foremost nĩ gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha twarie ũhoro wa menopause. Koguo nĩ twambĩrĩria harĩa ndagĩtarĩ, menopause nĩ kĩ? Menopause nĩ twambĩrĩrie mũtumia akoragwo ombĩtwo atĩa? Mũtumia akoragwo ombĩtwo o mweri o mweri nĩ arekagĩrĩria itumbĩ. Koguo o ta ũrĩa ngũkũ ĩrekagĩrĩria itumbĩ rĩayo o mũthenya o mũthenya, nake mũndũ arekagĩrĩria itumbĩ rĩake o mweri o mweri o mweri. Na angĩrekereria itumbĩ rĩake rĩ, na age kuoha nda rĩ, nyũngũ ĩyo yake tondũ nĩ ĩkwĩharĩria gũkua nda rĩ, nĩ kũnũka yũnũkaga ĩkaruta kahinda. Koguo menopause nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atiga kũrekereria itumbĩ. Okay. Na atiga kũrekereria itumbĩ Tuge nĩ matumbĩ mathira, atiga kũrekereria matumbĩ macio rĩ, kana mathira rĩ, ndakĩonaga kahinda. Koguo tugaga menopause nĩ mũtumia angĩnina mwaka mũgima atekuona kahinda. Mwaka mũgima? Mwaka mũgima. Ndĩngĩ define ũguo Ĩĩ, atakinyĩtie ataninĩte mwaka. Mwaka mũgima. Okay. Atekuona kahinda nĩyo twĩtaga menopause. E gĩtiribũ-inĩ kĩu kĩa mĩaka ya menopause, na gĩtiribũ kĩu kĩa mĩaka ya menopause nĩ gatagatĩ ka mĩaka 40 nginya mĩaka 51, 52 hau ũguo, nginya 55. Ĩyo nĩyo mĩaka ya Menopause. Menopause. Nĩgetha ĩtuĩke qualified menopause rĩ, nĩ kuga he kaũndũ kahapenaga kahora nginya tũgakinya menopause. Koguo nĩ kũrĩ menopause na nĩ kũrĩ perimenopause, kahinda kau around before ũkinye menopause. Getagwo Perimenopause. Perimenopause. Koguo perimenopause rĩ, nĩ kahinda kau tũtanakinya menopause. Koguo kũrĩ maũndũ mahapenaga perimenopause nĩgetha gũkinyĩrĩre rĩu thakame ndĩroka. Maũndũ macio nĩ marĩkũ? Gatagatĩ ka mĩaka 40 gũthiĩ nginya rĩrĩa ũgakinya menopause, tondũ kwĩ andũ makinya 45, andũ makinya 48, 49, 50, 52, 53, but on average atumia arĩa angĩ makinyaga mĩaka around 51. Not 10 years before that, angĩ 5, angĩ 2, but perimenopause can go, no ĩthiĩ nginya mĩaka 10. Na atĩa kũhapenaga thĩinĩ wa perimenopause rĩ, wonaga kahinda nĩ kongerereka kana nĩ kanyiha, kana gagoka kona nĩ wona mĩeri 2 na watiga ndũnona mweri 1. Oh. Ũkona ũkona ningĩ wega, ningĩ ũkona nĩ hatiga ũguo, either kuongerereka, gũtĩrĩria na kũnyiha. Ĩyo nĩyo Perimenopause. No rĩu gũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa ũgakinya menopause, wona nĩ wanina mwaka gatarĩ goka, rĩu ũmenye nĩ waingĩra menopause, yes. So ĩyo nĩyo ĩtagwo menopause. Koguo menopause ti ndĩũkaga atĩ Ti kĩndũ gwatuĩka kĩa atĩ o rĩmwe. Ũmũthĩ nĩ wakinya menopause. Yũkaga kahora. Na nĩkĩ? Tondũ nĩ hormones. Ũguo hormone ikoragwo tuge ciĩ haha, nĩ cithiaga kahora cigwĩte kahora, ta ũrĩa ndege ĩgũaga. Ũngĩrora ũrĩa ndege ĩgũaga kĩharo-inĩ, ndiumaga ũguo ĩkagwa bu. Ĩthiaga kahora, gradually. Ona hormone cia mũtumia no gwĩthia kahora nginya igakinya menopause. Okay. Haya, ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana haha nĩho ngũkũrĩria ndariri rĩu iria mũtumia onaga akinya rĩu kĩhinda kĩu tũreta menopause. Thĩinĩ wa perimenopause nĩ twauga nĩkĩ ekuona. Ekuona kahinda Kahinda karoka either goka ge gakora kaingĩ, gakora kana gakanyiha. Good. Thĩinĩ wa perimenopause aririkane no ohe nda, bado no ohe nda. Na nĩ ngwendaga gũkũria ũguo, mũtumia no ohe nda ihinda rĩu rĩa perimenopause? Perimenopause, tondũ no ararekereria itumbĩ. Ũrĩa ĩramaanisha rĩ, ĩramaanisha mĩeri ĩmwe nĩ araruta itumbĩ, mĩeri ĩngĩ ndararuta itumbĩ. Koguo ina no hĩndĩ araruta itumbĩ, menya no ohe nda. Koguo thĩinĩ wa perimenopause years mũtumia ũcio no ohe nda. Haya, twaingĩra menopause rĩ, nĩ kuga rĩu ndararuta estrogen. Estrogen ndararuta itumbĩ, ndararuta progesterone, tondũ estrogen na progesterone nĩcio hormone cia mũtumia. Koguo nĩkĩ ekũigua atiga kũruta? Kĩrĩa common mũno nĩ hot flashes. Hot flashes. Hot Nĩ flashes na Gĩkũyũ nĩ? Nĩ ũkaigua kĩũrugarĩ, hamwe mamĩtaga kĩrumbera. Ũkaigua kĩũrugarĩ gĩoka, maita maingĩ gĩũkaga ũthiũ na gĩthũri, gĩgaikara kĩndũ ndagĩka 4 gĩkora. Ningĩ ithaa rĩu rĩngĩ ningĩ gĩgoka rĩngĩ, ũkanyitwo nĩ kĩũrugarĩ na gũthigina. Gĩũkaga gĩthũri, ũthiũ, gĩgaikara ndagĩka 4 gĩkora. Ĩyo nĩyo ĩtagwo hot flashes. Nĩkĩo kaingĩ atumia aingĩ o kũmakora na kĩndũ makĩhurutĩra kana ngacibũ makĩhura nĩ ũndũ wa ũthiũ. Gũthigina. So ĩyo nĩyo common. Nĩ kũrĩ symptoms ingĩ. Ririkana tugire ndarona kahinda mwaka mũgima, koguo kahinda gatigũkorwo gagĩũka. Then nĩ matuĩkaga emotional, no arĩre na ihenya, no arakare na ihenya, no eke kaũndũ ũrigwo ai eka kaũndũ kau nĩkĩ, nĩ ũndũ wa emotions. Koguo emotions ciao ikoragwo ci unstable na ikoragwo itarĩ balanced. Then matihotaga gũkoma, mationaga toro, toro wao nĩ ũraga. Ũguo nĩ kũigua makiuga ndĩrorwo nĩ toro. Then nĩ magĩaga na guoya, tũmĩtaga anxiety. Kaũndũ kanini gatũma Mahahũke. mahahũke, gakamathumbũra, kaũndũ gatangĩgũthumbũra magakua na ũritũ mũno. Ũguo nĩ makoragwo me very anxious, tũmĩtaga anxious, kana nĩo kũgĩa na kũgĩa na guoya nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini kana gagũthumbũra. Then no one makĩrĩra raithi, nĩ mongagĩrĩra ũritũ tondũ Wa mwĩrĩ. Wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa period ĩyo ya menopause. Nĩ ĩtũmaga makaretain maĩ mũno, koguo maĩ macio nĩ matũmaga makongerera ũritũ. Nĩ magĩa no magĩe na njuĩrĩ iria matararĩ nacio ũthiũ. Nderu. Ĩĩ, ũthiũ no no mameraga cuĩrĩ ũthiũ, ngingo-inĩ na gĩthũri. Then njuĩrĩ cia mũtwe rĩ, nĩ ituĩkaga thin. Mũndũ ũrarĩ na gĩcuĩrĩ kĩmata kĩnene kĩega, ũkona nĩ gatuĩka thin na nĩ ĩranjia gũtinĩka na nĩ ambia ta kũhana ta ĩkũmera kĩhara, yagakorwo gacuĩrĩ gake nĩ kanyiha, tondũ njuĩrĩ icio nĩgetha ikorwo ihana ũguo rĩ, na akorwo ndarĩ na njuĩrĩ cia ũthiũ na ngingo-inĩ na gĩthũri, nĩ ũndũ wa hormone ĩyo ĩtagwo estrogen, nĩyo magitagĩra maũndũ macio mothe na nĩyo ĩtũmaga njuĩrĩ ya mũtumia ũkona ĩ nyingĩ, mata ĩ njirũ. Koguo rĩrĩa hormone ĩyo yathiĩ thĩ, koguo nĩ mekuona tũndũ tũu. Then o waikũrũka na ũũ kĩanda mahĩndĩ-inĩ, mahĩndĩ mao nĩ matuĩkaga thin, maka onokorwo ndũkuona rĩ, maruzaga calcium ĩrĩa ĩ mahĩndĩ-inĩ. Ũguo makanjia kũ lose calcium, koguo nĩ kuga no magĩe na fracture, mahĩndĩ mao no maunĩke raithi. Na ũngĩrora andũ atumia arĩa akũrũ rĩ, nĩ maunĩkaga ihĩndĩ rĩrĩ rĩa kũgũrũ harĩa rĩingĩrĩte harĩa igũrũ. Aingĩ ao nĩ maunĩkagĩra hau mũno nĩ ũndũ wa Kũhũtha mahĩndĩ. Mahĩndĩ makahũtha, ũguo they lose, maruzaga calcium na ihenya raithi. Then waikũrũka thĩ wa kĩĩga-inĩ kĩao gĩa ũciari, rikatugire matirionaga kahinda. Then makagĩa na kĩrĩa twĩtaga vaginal dryness, magakorwo kĩĩga kĩu kĩao nĩ kĩoma. Kĩĩga kĩu gĩkoragwo kĩ wet majority of the time, koguo gĩkoma. Rĩrĩa maronana na mwenda wao, magakorwo mena ruo, na nĩ ũndũ wa kũma ũguo rĩ, rĩmwe no gĩgataga thakame kanini. Then in general nĩ magĩaga na infections. No, mena Bado risk. Njĩra-inĩ ya ũciari. Ĩĩ, mena njĩra ya ũciari na njĩra ya mathugumo, tondũ hormone ĩyo yathiĩ rĩ, njĩra ĩyo nĩ ĩtuĩkaga very thin. Koguo na infection kũingĩra nĩ raithi, koguo mena ũgwati wa kũgĩa na infections. Na kĩndũ kĩngĩ, maikaraga magĩthiaga kahinda maita maingĩ Kahinda kanini? Ĩĩ, gũkĩra ũrĩa marathiaga hau mbere-inĩ. O nĩ yatuĩka njĩra ĩyo nĩ yatuĩka irritable. Then ngothi yao in general ĩkomagara. Ũngĩrora andũ me mĩaka-inĩ ĩyo mĩnini kuma 40 ũguo, ngothi ĩyo ĩkoragwo ĩ nduru, no nĩ ũndũ wa ũguo estrogen yathiĩ thĩ rĩ, ngothi ĩyo yao nĩ yũmagaraga. Koguo icio nĩ imwe cia symptoms iria ciũkaga hĩndĩ ya menopause. Ndagĩtarĩ, itanathiĩ ha gũkũria kana maũndũ macio nĩ marigitagwo rĩ, macio mũtumia aracemania namo ihinda-inĩ rĩu rĩ, ta rĩu ũguo ũrauga ũhoro wake kumagara atĩ nginya no akinye handũ akorwo atĩ nginya nĩ akumaga thakame angĩtua nĩ kuonanwo nake kĩmwĩrĩ, njĩtĩkĩria tu ngũcokie tu thutha hanini. Ndagĩtarĩ, kĩũndũ gĩkĩ rĩ, no gĩũke before 40 years? Ĩĩ, kĩndũ kĩu no gĩũke before 40 years. Kĩngĩũka before 40 years gĩtagwo premature menopause, tondũ gĩoka hĩndĩ ĩrĩa gĩtagĩrĩire. No gĩũke nĩ ũndũ wa kĩ before 40 years? No gĩũke nĩ kĩndũ twĩtaga ovarian reserve insufficiency. Ũkorwo reserve yaku ya matumbĩ rĩ Matumbĩ, ĩthĩ, no gĩũke nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo. No gĩũke tondũ nĩ ũrathĩnjirwo warutwo ovary ciaku cierĩ, nĩ ũndũ wa rĩngĩ irarĩ ndwaru, rĩngĩ irarĩ na cancer, o ũndũ wothe ũngĩtũma irutwo. Ovary ingĩrutwo no agĩa na menopause. No gĩũke nĩ ũndũ wa chemotherapy. Chemotherapy nĩ ndawa iria iheanagwo cia cancer, tondũ nĩ igũtũma no ciũrage kĩga kĩu, no ciũrage matumbĩ macio. Na no gĩũke nĩ ũndũ wa radiotherapy. Ĩĩ. Nĩyo ĩtagwo induced. Induced because of one reason or the other. Induced because nĩ wathĩnjirwo ũkĩrutwo matumbĩ tondũ marĩ marwaru. Induced because nĩ waheirwo ndawa cia chemotherapy ikĩũraga itumbĩ rĩu. Induced because nĩ wekirwo radiotherapy ikĩũraga matumbĩ maku. But normally yũkaga 40? Between 40 all the way to 55. But majority of people mambagia between 45 and 55. Koguo ndagĩtarĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ mũtumia arakinya menopause rĩ, nĩ raithi mũno andũ kũmũ misunderstand. Good. Hey, actually andũ arĩa nĩ wega kwĩra society nĩ ũndũ ũyũ wa menopause nĩ ũkoragwo ũhithĩtwo mũno, koguo mũtumia ũcio no age gũkuo na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkuo, tondũ andũ aingĩ nginya nĩ magĩaga depression, magatuĩka depressed, magatuĩka rĩu nĩ marwara. Ĩĩ, ũgakora mũndũ ũcio society ndĩnamũkua ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũmũkua na makinya marĩa agĩrĩirwo nĩ gũtĩkwo through nĩgetha ndakagĩe na depression. Wa, okay. Ndagĩtarĩ, haha rĩ, ndariri ici twagweta rĩ, tũtiugĩte complications. Oh, haya, nĩ complications irĩkũ, ndagĩtarĩ, ciũkanagia na menopause? Rĩu complications ciumaga kwĩ ndariri. Ririkana twauga mahĩndĩ mũtumia kũhũthũ. Ũcio for example no agĩe na depression ĩngĩaga kũhandwo ũrĩa agĩrĩirwo rĩ, no mathiĩ rĩu to full blown depression, atuĩke nĩ depressed, agĩe na psychological issues. Tugatugire nĩ mamakaga, koguo mangĩaga kũhandwo with care rĩ, no ma progress magĩe na psychological issues, na no rĩo depression. Hĩndĩ ĩyo manegenaga mũno. Ĩĩ, kũrakara. Koguo the society, the family should know mũndũ ũyũ nĩaragerera kaũndũ keho na nĩ kaũndũ nomo, koguo nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo support. Yes, very true. Yes, koguo angĩaga kũheo support rĩ, ena ũgwati wa gũthiĩ into depression. Depression for sure. Ririkana mũndũ ũcio tugire nĩ ariganagĩrwo, nĩagaga toro, nĩagaga gũkoma wega. Koguo mũndũ ũtarakoma wega rĩ, koguo ako irritable ako sana. Irritable, ako prone to make mistakes, ako prone kũriganĩrwo nĩ kaũndũ mũrarĩtie ke. Ũguo tondũ tũu tũngĩaga kũhandwo wega rĩ, tũkũreta a lot of complication between the families or frictions or misunderstanding. Then atumia aya rĩ, tondũ nĩ ma lose their estrogen rĩ, estrogen nĩ ĩgitagĩra mahĩndĩ mũno. Koguo ririkana tauga they are prone to fractures. O ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ, manjia kunĩka magũrũ, kanjia kũgĩa na joint pains, kanjia kũgĩa na muscle pains. Nĩ marĩ ũgwati wa kũgĩa na mĩrimũ ya ngoro. Mĩrimũ ya ngoro? Ĩĩ. Nĩkĩ? Maingĩra menopause rĩ, estrogen rĩ nĩ ĩgitagĩra ngoro kũrwara. Koguo rĩrĩa me na estrogen, ngoro yao nĩ ĩgitĩre. Maingĩra menopause, mena ũgwati wa kũgĩa na mĩrimũ ya ngoro, wongerereki wa cukari, nĩyo mũrimũ wa cukari, kuongerereka gwa pressure. Koguo nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Tondũ twagĩrĩirwo nĩ kũmatakĩra care to make sure pressure ciao nĩ irarorwo wega, tondũ pressure ĩngĩaga control wega nĩ ĩrĩthũkia ngoro. Cukari wao nĩ ũrarorwo, weight, tondũ tigatugire nĩ mongagĩrĩra weight, koguo tũtirenda, no nginya tũ control their weight gain. How do we do this? Diet. Koguo frequency ya gũthiĩ thibitarĩ rĩ yagĩrĩirwo nĩ kuongerereka, at least once a year magathiĩ check up, na diet, maga control diet. On top of that rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo kũrigĩrĩria symptoms ici, hot flashes icio tugire, hot flashes, irritability, kĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo hormonal replacement therapy. Ĩĩ, koguo Ĩyo nĩ ndũ, ndagĩtarĩ, hormonal replacement therapy? Hormonal replacement therapy rĩ, rikatauga estrogen yao nĩ ĩthiĩte thĩ, koguo no tũ replace estrogen ĩyo nĩgetha matige gũkorwo na symptoms icio ciao itige gũthiĩ na ihenya kana itige gũkorwo ciĩ njũru ũguo. Koguo mahĩndĩ mao matigũthũka, matigũkorwo na pain during sex, matiriũraga during sex, matigũkorwo na vaginal dryness, matikũ njuĩrĩ ciao na ihenya. Koguo ingĩkorwo symptoms nĩ njũru mũno, mena opportunity ya gwĩkĩrwo kĩndũ twĩtaga hormonal replacement therapy. We are just tũra replace hormone ĩrĩa ĩrĩa yatiga gũproduce. Njĩtĩkĩria ngũrie, ĩyo rĩu rĩ, is it that nĩ ndawa ngũmeria kana nĩ ndawa ngũthecwo, kana as in what kind of a treatment Ndi is it? Ndawa. Okay, for example, arĩa atumia arĩa mena, tuge ndũrĩ na thĩna wa hot flashes, uko sawa, no wĩna thĩna wa gũkorwo wĩna vaginal dryness, no ũheo cream ya kũhaka njĩra ĩyo ya ũciari na ũhoro ũcio ũthire. No tuge wĩna hot flashes, mahĩndĩ maku nĩ maragũthumbũra, ngothi, no ũheo ya kũmeria. Ndawa ya kũmeria ĩkoragwo nĩ estrogen na progesterone itukanĩtio, kadosi kanini mũno, ũrĩmeragio mũthenya nginya symptom igathira. Wa? Symptom ici no cikare, ndikana tugire perimenopause nĩ 10 years, kwĩ andũ maikaraga up to 10 years. Of course majority nĩ ma nĩ mĩaka mĩnini, no no ĩthiĩ nginya 10 years. Waingĩra menopause, symptoms icio no cikare even up to 4 years, 7 years sometimes. Koguo ndwĩra mũndũ aikare na kĩũndũ kĩu 7 years. Of course sio ti mũndũ wothe ũgũikara na symptoms icio nginya 7 years, nginya 4 years, but some people no mathiĩ nginya 7 years. Koguo ndwĩra mũndũ ũcio aikare na kĩũndũ kĩu 7 years. So you can do hormonal replacement. So hormonal replacement nĩ ũndũ ũmwe ũngĩka. Ũndũ ũngĩ twĩkaga nĩ diet. Kama makarĩa health diet, balanced diet, magatiga kũrĩa junk, tondũ tũtirenda mongerere ũritũ mũno. Secondary, third, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ supplement their calcium. Calcium no ũmĩrute diet-inĩ, iria, matumbĩ, thubu, nĩ gũ supplement their calcium. Angĩkorwo ndĩraigana, nĩ maragĩa na thĩna wa matumbĩ, wa mahĩndĩ, then no manyue ndawa ya calcium. Macio nĩ maũndũ mamwe marĩa tũngĩmateithia nĩgetha mathiĩ through menopause matarĩ na kũigua kĩũndũ kĩu. Nĩguo. Haya, ndagĩtarĩ, twĩre atĩrĩrĩ, na thengiũ mũno, nĩ watũtarĩria wega mũno. Mũtumia wona arĩkia kuma ihinda-inĩ rĩu rĩa menopause rĩ, what happens to their body? And ndĩrageria kũ imagine, tondũ nĩ akiuma kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa gũtiga kũigua kĩrugarĩ, hihi ndararĩ na desire nginya ya kuonana kĩmwĩrĩ, hihi akorwo nĩ omagarĩte. What happens to women after that? Nĩ makenaga or what happens? What happens, nĩ megũthirwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũigua hot flashes maybe after 4 or 5 years, but remember, ũhoro wa mahĩndĩ ndũgũthira tondũ estrogen ndĩkĩrĩ ho. Koguo ihĩndĩ rĩao rĩrĩ rĩthiaga rĩgĩthiraga hinya, rĩgĩthiraga hinya o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. Koguo kaũndũ kau gatithiraga. Ũhoro wa gũkorwo me dry ndũthiraga tondũ estrogen ndĩrĩ ho. Ũhoro wa kũlose, gũthiĩ njuĩrĩ yao gũtuĩka thin, ndũthiraga, ũthiaga na mbere na njuĩrĩ gũtuĩka thin. Ũhoro wa ngothi yao gũthũka, ũhoro wa gũkorwo ĩ dry, tũndũ tũu tũtithiraga tondũ hormone ndĩrĩ ho. No kaũndũ ga gũtuĩka irritable Nĩ gakwehera. Nĩ gekwehera. Kaũndũ ga gũtuĩka depressed no kehere. Kaũndũ ga gũtuĩka anxious. So ndagĩtarĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia o wothe ũngĩheo treatment ĩyo watwĩra ya hormonal replacement therapy? Eh, ũngĩ Ũngĩririkana rĩrĩa twekire kĩrathi kĩa cindano kĩa pills, twaugire kũrĩ andũ mataheagwo estrogen, tondũ ona icio nĩ estrogen. Oh, ĩĩ. Koguo atumia arĩa mena thĩna wa ngoro, thĩna wa ini, angĩkorwo ini rĩake rĩtirĩ rĩna thĩna, andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kũgĩa na clot, DVT, andũ arĩa manakorwo na thĩna wa kũgĩa na clot thĩinĩ wa mahũri mao, andũ arĩa makoragwo na thĩna wa kũgĩa na clot thĩinĩ wa kĩongo, andũ arĩa makoragwo na pressure ĩ igũrũ mũno, andũ arĩa mena pressure control no maheo, no arĩa mena pressure ĩ igũrũ mũno, mena cukari, cukari wao ndũra controlĩka wega, mena ũritũ wĩ igũrũ, matiheagwo hormonal replacement therapy. Na ndagĩtarĩ nĩ agũkũria about maũndũ macio? Yes. Okay. Ũngĩririkana twaugire andũ arĩa mena thĩna wa nyondo, mũndũ wĩna thĩna wa cancer, mũndũ anathondekwo cancer ya nyondo, mũndũ anathondekwo cancer ya ovary, mũndũ anathondekwo cancer ya njĩra ya ũciari yothe, ndaheagwo hormonal replacement therapy. No ĩkorwo ndũrĩ na complication icio rĩ, no ũheo hormonal replacement therapy nĩgetha ndũgakorwo na kĩũndũ kĩu kĩũru hĩndĩ ĩrĩa wĩna ihinda rĩaku rĩa menopause. Na ndagĩtarĩ watwĩrire mũndũ ena clot ndũngĩaga kũmenya tondũ nĩ ruo. Yes. Ruo rũtheri. Okay. He, nĩ ndakena nĩ topic ya ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ nĩho merekeire mĩtũrĩre-inĩ yao, koguo nĩ wega kũmenya gatena tene nĩgetha tũgagĩikara tũhĩgĩte. Ningĩ on top of that, tũkĩrĩ na aciari tũraikarania nao nĩgetha tũkahota kũma understand na ningĩ kũmateithia gũcaria ũrigitani harĩa habatarania. Ona kũmateithia gũthiĩ kũgera gacĩra kahinda-inĩ kau, kũma support nĩgetha magathiĩ through ka phase kau ka menopause matarĩ na kũigua kũigua ũritũ wako, tondũ nĩ ka period karitũ. Ah, good, thank you. So ndagĩtarĩ, kanya gaka nĩ karĩa tũkũheaga ga gũtigĩra mwĩroreri kiugo kĩmwe kana igĩrĩ. Ciũria iria magakorwo nacio ikonainie na menopause no tũgacoka haha nĩgetha tũcicokie. You can just leave a word for them. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ kĩndũ kĩmwe, menopause nĩ kaũndũ society ĩno itũ ya Gĩkũyũ ĩkoragwo kahithĩte tarĩ tabu, kĩrĩa twĩtaga tabu kana mũgiro, kanyamũ gataragĩrĩrio mũingĩ-inĩ, no nginya tuge nĩ ka affectaga andũ. Ĩ tondũ kahapenaga thĩinĩ wa andũ. Koguo no himize mũthikĩrĩria, angĩkorwo mũciari waku, anti yaku, cũcũ yaku nĩ aragera thĩinĩ wa kaũndũ kau, nĩ wega ũmũhe support gũkĩra kũmũthinĩkania kana kuga nĩ aranegena kana kuga nĩ ararakara kana kũmũmenereria kana kũmũtiganĩria. Nĩ kahinda kega ka kũmũ support nĩgetha agere ka phase kau atarĩ na makũmbĩ maingĩ, atekũigua ruo rwako. Ĩĩ, na angĩkorwo nĩ egũbatara kũrigitwo, tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ mabataraga kũrigitwo, nĩ wega ũmuonithanie na mũrigitani. Ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria na society itũ ĩno ya yaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. It is true. Thank you so much, daktari. Ciũria cioka to kawaida nĩ tũkamacokeria. Ndĩranya nĩ mekũgĩa na ciũria nyingĩ na nĩ tũkamacokeria hĩndĩ ĩyo yakinya. Nĩguo. Na nĩ thengiũ mũno on behalf of acio metĩtie topic ĩno, so that they know that we honor their request. Thank you mũno kũrĩ we mwĩroreri. Ũguo twerwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ wega, tondũ information is power, getha rĩrĩa twamenya maũndũ marĩa tũrathoma thĩinĩ wa tabarĩra ici, tũkahota kũma apply thĩinĩ wa society na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo twathoma ũhoro wa menopause wa atumia rĩ, no nyende kũigua mwena wa athuri ũkoragwo ũhana atĩa, no ndagĩtarĩ auga ti ũmũthĩ, nĩ tũgoka haha mũthenya ũngĩ twarĩrĩrie ũhoro wa athuri oro nao, tondũ I'm sure onao harĩ changes makoragwo nacio. No ũngĩkorwo na ciũria cia menopause, ndũgetigĩre kũria. Ririkana no ũkorwo ũkĩandĩka harĩa comment section ya kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaũra. Mwaura YouTube, kana no ũndũmĩre thĩinĩ wa Messenger, kana no ũtũme harĩa WhatsApp yakwa nĩyo 0722 919062. Kawaida arĩa mũkoragwo mũkĩũrĩrĩria namba cia ndagĩtarĩ nĩ ngũkorwo ngĩkwandĩkĩra hau, nĩgetha ũngĩkorwo hihi harĩ koritũ ũragerera gakonainie na menopause, hihi nĩ ũrona toguo akorwo atwĩra atĩ ihinda-inĩ rĩrĩa kahinda kambagĩrĩria kũnyiha kana gakaingĩha kana gagoka gagĩtĩragĩria rĩ, ũkorwo na ihinda rĩa gũkorwo ũgĩtaũkĩrwo makĩria. So God bless you so much nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra tabarĩra ya ũmũthĩ, na ũngĩkorwo ũrĩ na topic o ĩngĩ ũrenda tũkorwo tũgĩ tackle, the floor is open. Ririkana hĩndĩ ciothe ngwĩraga ũndũmĩre kũhĩtũkĩra WhatsApp. Angĩkorwo hihi ũrenda kũhũra thimũ kaingĩ nĩ haritũhaga, no ũngĩndũmĩra thĩinĩ wa WhatsApp kana SMS nĩ ngũkorwo ngĩona, kana kũhĩtũkĩra email address yakwa nĩyo caroline.kinyugo@gmail.com. Ngatho cia mwanya mũno tũcokeria arĩa matũhostĩte mũthenya wa ũmũthĩ ngatho. Tabarĩra ya ũmũthĩ tũmĩtabanĩirie thĩinĩ wa cukuru wa East African Institute of Home Care Management, na nĩ maraheana kothi ya health care assistant. Kothi ĩno ĩrathomwo na ihinda rĩa mĩeri 3, nayo mĩeri 2 ũgathiĩ internship thĩinĩ wa thibitarĩ recognized gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ũngĩenda gũkorwo ũgĩthoma kothi ĩno, if you are interested, no ũkorwo ũkĩhũra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku, na thukuru ĩno ĩrĩ mwena wa Githurai 45. Na ningĩ igũrũ rĩa ũguo tũcokerie ngatho kambuni ya Brico Homes ĩrĩa tũrũgamĩrĩire nĩgetha tũkahota gũtuĩkania matũra na ningĩ gũcaria ataaramu arĩa makoragwo magĩtũhĩgia maũndũ-inĩ matiganĩte. Koguo nĩ tũgũcokia ngatho na tũgakũria ũinvest na kambuni ya Brico Homes, tondũ tugaga slogan itũ, we say that we are a touch of fulfillment, na wona kĩrĩa twakwĩrĩra ona woka mĩgũnda-inĩ itũ nĩkĩo kuona, na warĩkia kũrĩha tũgagũtũngia title deed yaku, and then go ahead and develop your piece of land. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũkonainie na Brico Homes, aranĩria na Pauline kũhĩtũkĩra namba ĩno 0721 077 077 nĩgetha ũmenye project iria ingĩ tũrĩ nacio. No igũrũ rĩa ũguo nĩ ngũkorwo ngĩgũtigĩra ga clip kanini nĩgetha wone project ĩrĩa twĩnayo kũrĩa mwena wa Nyahururu Nyonjoro, mĩgũnda ĩrĩa tũrakwenderia na thogora wa 195,000 na ĩngĩ tũgakwenderia na 150,000 Kenya shillings. Deposit tu no 50,000, ici ingĩ ũgathiĩ na mbere kũrĩha oro kahora, na nĩ mĩgũnda mĩthaka mũno, kũndũ ũngĩrĩma na kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku. Namba cia Brico Homes onacio nĩ ndakorwo ngĩkũnengera. Ngatho cia mwanya mũno o nginyagia hĩndĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura, na mũrorĩma gũkumia. Taito ciĩkuo. Yes. Na mũgũnda ũyũ wona wagũra wagĩa taito yaku rĩ, you become the legal owner of the land. Yes. Gũtirĩ ng'ano ingĩ tongwĩraga. Yes. There is no many stories here. Yes. You buy the land, you give Brico Homes your money, then you get your title. Yes. We don't want music all along. That is We true. want simple things. Buy the land, get your title. Wow. And of course andũ maragia kaũndũ kau makahana tarĩ gũthaka muga atĩrĩ mũgũnda nĩ title. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa wokire na kiugo kĩu rĩ, roho wakwa nĩ wamũteithĩtie kuga Nĩguo. ũhoro ũrĩa wa ma. That is Mũgũnda ti stories. Mũgũnda nĩ Ũguo title. mũgũnda nĩ title. It is So true. you pay and get your title. Yes. It is that easy.